Okogoiri wa miaka igana rimwe ya dini yake korino na uthiete na mbere kaunti ya Murang'a ikinyita itemi kiharo-inĩ kĩa mateja gwa kĩbereke gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Igongona-inĩ rĩrĩ akorino nĩ makindĩrĩte Jamureke Kamau ta mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru kũiyũkia ũtongoria wa thirikari ya Murang'a County na njĩra ya kũmũhumba kabuti karĩa konanagia ũtongoria. Ũtongoria ũrĩa ũgũka Murang'a na bũrũri wothe rĩ, ũkorwo ti ũtongoria umĩte kũrĩ andũ no nĩ ũtongoria umĩte kwĩka. Ogo ivi to tiri ha tugiate e UDA kana tugiate ni Azimio tondu githomo yiki gitiukaga kugathiria tongoria no tukaga tumahorere yothe uria ngai aguthura gatatini kao atuike mutongoria tukamunyita ki tene ni ungirakorire muroti umwire agaikia kura akwire we wira wake ni wakuhoera bururi na wira wake kure yake oikitio ni ngai no thutha watu aguokirwo ati ni turabatarania kura citu gucuka muti ni undu yifata na bibilia ini munini wake Jamrek niereire akurino gukana makuruhania theini waka jo yake ama CC ora odomwe na honge ingicia utongoria thirikari ini ya Murang'a agikana thuro iturwa kia ugavana wa Kere County ini ino akurino ni makahe mukurino umwe agaikara theini wa thirikari ya County ya Murang'a eta minister theini hau theini nigetha riria ciro raciirwo ona inyu mutigatigagwo na thutha as long as mukurino uria uguka ena githomo ona chief officer na mawira mangi ma directors onao makatwitwo equally hamwe na andu acio angi othe a kaunti ya Murang'a no tuguthie na mbere kuhoera bururi witu ona ningi twathura nari turi a Kenya o ino uguo ni kuga atiriri tukwenda ithurano ciina thayu tutikwenda mundu arume uria ungi Ageha atongoria arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ nĩ John Nyutu, KB Gitura, Julius Kaberere, Peter Kĩnyanjui wa Ngũgĩ, Injinia Mwaura na Samuel Kĩoi othe magĩtambia ndũmĩrĩri cia thayũ. Kĩgĩthurano kĩna thayũ na kĩna wendo, ũndũ ũcio ũngĩ ndingiuga nĩ atĩ tũgĩka gĩthurano gĩkĩ andũ a Ngai mũririkane gũtũhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ nĩ tũbataire. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.